Kilifi Amason Kingi. Na muteti ungi ucakaite gikuo kia President Arap Moi ni Kimani Ngunjiri, na ni mubunge wa kuria Bahati mwena wa Naikuru. Kimani anakorwo ari chairman wa kiama gia KANU kuria mwena wa Bahati, twi kiama gia KANU giatongoragio kana kiari gia President Moi. Oho no ari chairman wa kiama gia KANU Bahati, na oho agituika chairman wa kiama gia KANU county ya Naikuru. Tuthikĩrĩrie mĩario yake, no twarĩkia nĩ ngũkũmenyithia kana nĩ ngũkũririkania ũrata wa Kimani Ngunjiri na President Daniel Arap Moi hihi wanjĩrĩirie ha. Rĩu ũracoka ngĩambĩrĩria gwĩciria nĩkĩ ingĩteithia Moi. Ti mbeca ingĩkĩmũhe ũrĩa njĩka, ti mbeca ingĩmũhe. Ngĩdecide Gĩkũyũ gothe na andũ othe erĩ me opposition, ngĩdecide nĩ ngũthiĩ KANU ndĩmũteithie. Ngĩthiĩ Bahati, ngĩhũranĩra gĩtĩ, ngĩoya gĩtĩ kĩa constituency gĩa chairman. Ngiuma hau within a year ngĩrũa, ngĩambia kũrũa na Letich na Korir ũyũ warĩ mayor, ngĩmahũra othe, ngĩmeheria itĩ cia district ciothe. Ngĩcagũrwo nĩ delegate 600, tondũ o constituency ciarĩ ithathatũ na yakorwo na delegate igana igana. Ngĩoya gĩtĩ, ngĩambĩrĩria gũteithia Moi, ngĩtuĩka very aggressive and very active, na tũkĩgĩa ndũgũ mũno nake atĩ e gũkũ ndianindaga appointment, no gũtonyana tũkaria, ngamwĩra ũrĩa kũhana, na ngĩteithia andũ aitũ mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo KANU yarĩ acanyo atharĩtie kioski, akahenania cia gũkũ Naikuru, akahenania atĩ nĩkuo mĩcinga ĩigagwo. Ngĩmenya propaganda iria ihũragwo Gĩkũyũ ciothe ihũragwo nĩ andũ arĩa marethera gĩa kũrĩa thĩinĩ wa KANU. Kioski ciothe igĩthario, igĩcinwo, igĩkwo atĩa. Ngĩmenya hena thĩna, ngĩteithia Gĩkũyũ, ngĩcenjia KANU mũikarĩre wao na mĩtugo yao. Town nĩ gwakoragwo na OCPD, ti obici wa thirikari wa KANU, nĩ gwakoragwo na report book, nĩ gwakoragwo na itangi rĩa maĩ rĩa torture, kũrĩa andũ matonyagio kũhũrwo. Nĩ mekaga investigation, nĩ mathiaga kũnyita andũ, ũgekwo investigation, ũgatwarwo borithi. Andũ matingĩagerire hau, kana mangĩagerire pin kamwe mwena ũrĩa ũngĩ, no matikagerera hakuhĩ na wabici ya KANU. Ngĩcenjia maũndũ macio mothe, no ngĩcoka ngĩcenjia nĩ ngũrũgama, no nĩndamenyaga ndingĩcagũrwo, tondũ andũ matiendete KANU, ona constituency yakwa matiendete KANU, tondũ nĩ kwarĩ incitement na ũhoro ũcio wathũkĩtio biũ na ũkabila na kĩĩ. No nĩndamenyaga kĩndũ kĩmwe, kwenda gũcagũrwo KANU nĩ maũndũ merĩ tu: ũrume Moi, ũrume KANU, nĩ wacagũrwo. Tarĩa manacagũrwo kuo a gwitũ ta Koigi na au na ngurucio nĩguo mekaga. Niĩ ngiuga aca, ngiuga niĩ reka ngwe, no ngorwo ngĩmũteithia, kana nĩ kura 10,000 kana 5 ekuona, ngorwo ngĩmũteithia. Koguo ndakarũgamĩte maita matatũ ngwaga, but I was very good, I was very powerful ta minister. I was doing things, nĩ ndandĩkithagia andũ wĩra, nĩ ndekĩrithagia thitima Kabatini, Thubukia, nĩ ndekĩrithagia thitima ya milioni 118 by that time. Ũngũria athuri a kũu Thubukia ũrĩa ndarutĩte wa thitima na kĩu, ndarutaga wĩra mũnene mũno makĩria, tondũ nĩ anjiguaga na akahe gĩtĩo gĩa gũthikĩrĩria. Koguo tũgĩka maũndũ macio mothe, no ũrĩa ingiuga thutha wa maũndũ mothe rĩ, ahurũka, nĩndacokire ngĩmwĩra aritaya, ngĩmwĩra anjĩtĩkĩrie rĩu njethe gĩtĩ. Akĩnjĩra ikara KANU. Ngĩmwĩra ĩ, tondũ ndakũrĩkĩria na twarĩkia nayo wega rĩ, rĩu rĩ he nani njethe gĩtĩ na njĩra ĩrĩa ngwetha nayo. Na nĩguo ndathire ngĩkĩrũgama na kĩama kĩrĩa andũ mendaga na ngĩkĩheo kura. Rĩu nĩ tamu yakwa ya kerĩ. No nyende kuga ndigwĩciria nĩ raithi tuone president ũngĩ. Ndauga ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, tuone president ũngĩ warĩ na humor, warĩ understanding, wendete kĩama, wendete andũ, wendete kanitha, wendete gĩthomo ta Moi. Ndionete ũngĩ. Na Moi mwagĩa ndũgũ nĩ mwagĩa ndũgũ, na ndũgũ yake nĩ ndũgũ, no ũcokere we wĩhĩngĩce ũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Gũkĩ andũ mamũthiũrũrũkĩirie matekaga maũndũ mega, na kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire nyone Moi ena kĩndũ thĩinĩ wake, ndagĩka yake ya mũico akĩritaya rĩ, celebration cia Nyayo Stadium rĩ, augire ciugo itakariganĩrwo. Augire mũndũ wothe ahĩtĩirie akĩruta wĩra wake amũrekere, nake akiuga mũndũ wothe ũmũhĩtĩirie nĩ amũrekera. Ibuku rĩa Ngai riugĩte atĩrĩrĩ, mehia mo mũingĩ-inĩ kana ũtheri-inĩ mehĩtagĩrwo mbere ya meriragĩrwo mbere ya andũ kwĩrira, na mehia ma nduma-inĩ gatagatĩ gaku na Ngai. Koguo ngĩona Moi nĩ arĩ na ngoro ĩyo, nĩ arĩ na ngoro ya Ngai, na agĩkĩhurũka akĩritaya. Maũndũ make ma ndũnĩ ona thutha wake gũcoka gũcokanĩrĩra na mũtumia wake, maũndũ ma mathire na mbere gũcokanĩrĩra hamwe ndagĩka ya mũico, mũthenya wa mũico mũtumia wake atanakua. Uria Ngai amutumirire magicokanira makirekanira, agicoka mutumia the same day agicoka agitwo. Maundu ma Moi mari ma Ngai, na niĩ ndamwendete na ndamũhete gĩtĩo na nĩ athikagĩrĩria na nĩ ndateithirie andũ aingĩ mũno aitũ a marĩ na mathĩna. Koguo ingiuga onakorwo kwarĩ na maũndũ marĩ maritũ, njuge atĩ o ta ũrĩa ngugĩte hau mbere, ũtarĩ na Mũgĩkũyũ na Mũnjaruo thirikari-inĩ by that time, ciaca icio nĩ nditũ mũno makĩria. Koguo rĩ, no mwaka ngekire maũndũ mamwe marekaga nĩgetha hote gwĩteithia. No arĩ mũndũ mwega, mũndũ warĩ na ngoro njega, mũndũ itakariganĩrwo nĩ history yake nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa anjĩkire kũndeithia na marĩa anateithia andũ aingĩ. Gũkora mũndũ ageka ũndũ akamũruta from nowhere to somewhere, ũngĩtũma ndĩmũhe gĩtĩo mũno makĩria, no no mũthĩ no ndĩmũhete gĩtĩo mũno makĩria.